tugamite ogwa keitigwe ciugo cia gututongoria. Irikanai mutumia wa Loti. Rekei tuhoe. Nitwagutia muno kigongona githeru kia matu-ini rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Tukagutia onene waku Ngai, ona gukuinamirira we Ngai wa Ngai ciothe. We niwe wagiriire gukumio, niwe wagiriire kugocwo na gutiika uri mucii wa matu-ini. Tukagukwira ni wega Ngai, ni tondu niwe wari hamwe na ithuĩ mahinda ma muthenya wa kiumia riria twari thiini wa kigongona giki gitanitio hamwe nawe. Utwaranite na ithuĩ Jehova Ngai wa matu-ini kuma muthenya wa Jumatatu, tukaruta mawira matiganite muthamaki we Ngai mwene hinya wothe. Riu ningi Mwathani watuiguira tha wona ni twagiriire gukorwo ho muthenya wa umuthi. Na makiria Ngai wa matu-ini watuma tukinyithie maguru maitu guku. We niwe wendithirie ngoro citu muthamaki mwega. Tukagutia tugikwiraga ni wega ni tondu tutiagiriire mbere-ini ciaku Ngai. Ni tha ciaku Mwathani utukinyeirie. Ni wega waku Ngai wa matu-ini ugite hamwe na ithuĩ. Nikio ni twakwira ni wega rucini ruru. Baba tuinamirira mbere ya kigongona giki muthamaki Ngai mwene hinya wothe. Tukiumbura mehia na mahitia maitu muthamaki Ngai. Ni tondu ithuĩ ni tukwihitie na njira citiganite. Tukwihitie na tunua twitu tukiaria muthamaki Ngai. Twakwihia na maitho maitu makiona. Ona meciria maitu Mwathani magatarania maundu matangigukenia. Nikio ni tuinamirira mbere ya mutharaba waku Jesu. Tukihoya kurekerwo ona kuiguirwo tha ni we Ngai. Undu wothe ungitucukira rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, uria ungigiria ukorwo hamwe na ithuĩ service-ini no muthamaki Ngai. Twahera twi mbere-ini ciaku Mwathani. Twahoya uturekere ona twahoya ututherie Ngai. Theria ngoro citu Mwathani. Ona therie meciria maitu Ngai. Ona mireno Mwathani utuike wa kumitheria muthamaki mwega. Nigetha igongona ria tugukurutira Jehova Ngai wa matu-ini rigukinyira riri na mutarariko mwega. Na ona watuika uguo Ngai no turigukenera na tukugoce. Ni wega muthamaki mwega ni tugugutia. Ni tondu ratwirire gutire mwiriri ugoka mbere-ini ciaku Mwathani umuhundure o uguo bure Mwathani. Twagena ni tukumenya Mwathani tondu ni twaimbura mahia maitu Jehova Ngai ni uguturekera Ngai. Twakena ni kumenya ni watutheria Mwathani. Twakena ni kumenya ni twetikirika hariwe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Amukira ngumo na ugoci Mwathani. Riu Jehova Ngai wa matu-ini twaneana service ino moko-ini maku. Ithuĩ gutiri undu tungihota tutari hamwe nawe Ngai. Twiga maundu mothe moko-ini maku. Nyimbo cikuinwo thiini wa gikaro giki Jehova Ngai wa matu-ini. Reke ikorwo Mwathani ciumite urikwiru-ini wa ngoro-ini citu thiini cigikugoca Mwathani. Ona kiugo giaku kingiario muthamaki mwega. Jehova Ngai reke ikorwo kiria kiumanite na kuriwe Mwathani. Twiga moko-ini maku Jehova Ngai. Twahoya wambanirie hamwe na ithuĩ, wikaranie hamwe na ithuĩ na urituhe kirikiriro kiega. Na ni thiini wa ritwa riaku itheru ona ria murugu ucio Jesu nikio twahoya ona twacokia ngatho. Hena ihoya ria Mwathani ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ritwa riaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Praise and worship team. Mwathani agocoka nitha. Kama unaniona nipungie mkono. Nipungie mkono kama unaniona. Ni muthenya mweru tuhetwo kuma last Sunday nginya umuthi. Tutingiona undu ucio tari wa kawaida. Ni tha na utugi wa Ngai utukinyitie haha. Tuko muthi tukigoca. Reke tuchangamke. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Sawa sawa. Tuhore irohe. Jehova Mwathani kuma kiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩra ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ mwana ũgocira gũcokerera baba mwana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩte moko igũrũ rĩao mwana ũgocira gũcokerera baba mwana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata
kwa igũrũ rĩao mwana ũgacira gũcokere Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania we monane we monane we wa magegania we monane we monane we monane we wa magegania orogo soe we wa magegania orogo soe we wa magegania wambara we wa magegania Neto
Hallelujah. Amen. Tukina rwimbo ruru kira mundu arikire mbere ya Ngai na mwire ni thengio tukiririkana wiki no tukiambia kana kuma Sunday kwi andu aria matutigite ni murimu wa corona no ti ati ni tha twikite maundu maria me mega no ni tha na utugi wa Ngai ni wagireire Jesu ni wagireire Mwathani ni wagireire
mũthenya twĩ ta kanitha wa Kambui tũtuĩkaga kũrũgama ithenya nĩ tondũ wa ciana citũ, tondũ Ngai nĩatwĩkĩire manene. No ngoma nĩarenda kuoya generation. Yesu Kristo nĩtwagũtĩĩa na twakũgoca nĩkũmenya wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũingĩrire na mũromo ũyũ wa kĩhoko Jehova wa mwĩhoko nĩ tondũ nĩtũrenda kũrĩithio nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ othe maingĩrire na mũrango ũyũ Mwathani, tũkahoya atĩ ũrĩa tũingĩrire tiguo tũkuma Jehova. Nĩtũrakũgoca na tũgagũtĩĩa ona tũkambararia rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩtũrahoya ona nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa tũhete Jehova, tũkahoera mũtongoria witũ mũgathe President Uhuru Jehova, ona kabineti yake yothe Mwathani, tũkahoya ngwatanĩro njega na tũkahoya atĩ matũtongoragie na kĩhoto na ũma Mwathani. No tũracoka tũkahoya nĩ ũndũ wa kũndũ guothe kũinamĩrĩire gũkĩgoca rĩtwa rĩaku, tũkahoya atĩ ũrathime kanitha wothe no marathime o kũmarathima Jehova. Ona kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian tũkahoya nĩ ũndũ wa mũtongoria waguo kũrĩa General Assembly na arĩa othe cabinet ministers othe arĩa mateithanagia nao othe, na tũkahoera nginya elders handũ hothe marũma Mwathani, nĩgetha ũmaheage ũũgĩ ona magĩtũtongoria Jehova. No tũrahoya ona nĩ ũndũ wa deacons arĩa mateithanagia na elders, nĩgetha ona makĩheana ndũmĩrĩri yaku Mwathani makaheanaga ũrĩa kwagĩrĩire Baba. Ona members a kanitha waku Jehova onao marathimage, nĩgetha onao magasapũtaga elders na magasapũtaga deacons Jehova. Baba nĩtũrahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru arĩa tũkoragwo nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na matirĩ ho Mwathani, angĩ me mathibitarĩ na angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani. Tũkahoya makĩria nĩ ũndũ wa ngoro ciao cikoragwo cigwetereire ndagĩka o yothe Mwathani, nĩ tondũ nĩũracoka na ndũraikara. Ĩno mĩĩrĩ nĩyakinyire kwao Baba, na tondũ twĩ rũgendo-inĩ Jehova, reke mũndũ aikarage agwetereire ndagĩka o yothe, nĩ tondũ no ũcoke ndagĩka o yothe Baba. Rĩu ona kahinda-inĩ gaka Mwathani, kwĩna ũrĩa ũrũgamĩtie nĩgetha heane ndũmĩrĩri yaku Baba, tũrahoya atĩ ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku, na nĩgetha arie o ũrĩa we ũkwenda, na ithuĩ nĩgetha tũgunĩke na tũrathimwo Mwathani. Tũkire gũkũ tũrĩ ahũtu Jehova, na nĩtũĩ nĩtũkuma kuo tũrĩ ahũnu Baba. Gĩtũtungate Jehova tondũ nĩkĩo twĩ haha Baba. Twĩke maũndũ mega o maũndũ ma ũtugi Jehova. Na nĩkĩo nĩtwahoya na macio manini, no na marĩa tũtanahoya Baba no ũgũtũrathima nĩ tondũ nĩtwĩrĩte ũndũ ũrĩa wothe tũrĩhoyaga Baba no ũrĩiguaga na nĩ ũrĩhingagia, na marĩa tũtanahoya no ũgũtũhingĩria nĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩtie ũguo, na nĩ thĩinĩ waku na mũrũgwo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Mũhoi nĩ Joyce Wambui wa Gĩthirĩ, na rũcinĩ rwega nĩhonokete, nĩndĩraigua gũtũrĩra Mwathani ũcio mwega, na ngona hau harĩ we hatirĩ hangĩ hega tiga o hau, na Mwathani agocwo. Wega nĩ tondũ wa hau twakinya ihinda rĩrĩ tũkũnyitwo ũgeni no nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Twana nĩ ta tũgondu tũrĩa tũrĩithagio mwega thĩinĩ wa Mwathani, nĩhonokete. Nĩ mũnjũĩ rĩtwa mũnjũĩ rĩtwa nĩ aigana manjũĩ ũko igũrũ, inyuothe mũtinjũĩ kana nĩ ũndũ wa mbara kwa
Nĩ mwamenya? Aya. Uka wa Gabira. Mwathani agocwo. Guka wau. Guka wa Gabira kana guka wa twana tũingĩ ithe tiguo. Tũtũ tuothe nĩ twa guka wa Gabira ithe tiguo. Ithe mũtiracokire thukuru. Nĩ mwanjĩrĩirie gũthoma. Nĩ igana me thukuru. Mwathani agocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩtũgũthiĩ kwĩ Mwathani. Tũrenda tũthiĩ kwaria na ũrĩa tũmbĩte nĩgetha tũrathime na nĩgetha tũmenyerere kũrĩa guothe tũrĩthiaga marĩa mothe tũrĩkaga ithe tiguo. Rekei tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũheana ciana thĩinĩ wa thĩ yothe, ona makĩria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ tũgũkena kuona atĩ nĩ ũtũhete ciana thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩgetha kanitha waku ũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ angĩ mendaga gũkorwo na ciana no matikoragwo nacio, no ithuĩ nĩ tũrathimĩte nacio. Rathima aciari a ciana ici o kũrĩa marĩ Mwathani. Arĩa me gũkũ na arĩa me kũraihu, Mwathani ũmarathime. Nĩ tũkũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ciana ici cigĩka mawĩra marĩa cirutaga thĩinĩ wa thukuru, arĩa macokete thukuru, arĩa matigagwo mũciĩ Mwathani, othe ũmamenyerere. Mateithie Mwathani hĩndĩ ĩrĩa marathaka, nĩ ũndũ ciana cikoragwo cigeragĩra kũndũ kũingĩ, nĩ ithiaga ikarũga, ikomba na maũndũ maya mothe hamwe na ndoro. Mwathani tũkũhoya ũthiĩ na mbere ũmamenyereire. Magitĩre kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe. Makĩrĩ ihinda rĩrĩ Mwathani tũraigua mũkayo nĩ ũndũ wa ciana kũnyarirwo nĩ arĩa magĩrĩirwo gũcimenyerera. Ũtwĩrĩte tũkũrere ciana, nĩ wĩra ũtũhete ta aciari tũrere ciana, tondũ ciana ciothe nĩ ciaku. Acio maracinyarira Mwathani, mahe ngoro njega, no magarũrĩre ngoro matuĩke a kwenda ciana. Nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona tene nĩ kwarĩ anyamaria ciana ta mũtumia ũrĩa Mũsamaria ũrĩa wagire kwaga wendo wa mwana, no nĩ tũkũhoya Mwathani aya ũhe aciari ao wendo ũcio mũnene wa kũmenya atĩ mwana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Nĩ aingĩ mararĩra nĩ kwaga ciana, no tondũ nĩ ũmahete na makaga kũmarora-rĩ, twagũthaitha warie nao nĩgetha mahote gũcirera. Nĩ tũĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũ. Nĩ kũrĩ aciari maracaria mbeca cia gũtwara ciana thukuru na nĩ ciagĩte. Mwathani, we nĩwe wa ciama na nĩwe ũringaga ciama. He aciari acio ihe kĩheo kĩrĩa mangĩtũma ciana ici cithiĩ na mbere. Nĩ tũĩ atĩ haha hena ndagĩtarĩ, hena pilot, hena Mwathani ona engineer, hena ciana cia mĩthemba yothe, nĩgetha Mwathani ciana ici cigatuĩka ciana kũrĩ na ciana cia gũkũrutĩra wĩra mahinda-inĩ mothe. Nĩ tũĩ kwĩna ciana ingĩ cikoragwo ci mĩciĩ-inĩ citigĩtwo o ũguo itarĩ na mũreri, itarĩ na mũrori ona gũciringĩrĩria ciũke kanitha-inĩ. Twagũthaitha Baba, acio ũhete responsibility ya kũrora ciana icio, mamarehe kanitha-inĩ na mambĩrĩrie kũruta ciana icio ũhoro waku. Nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa mwana nĩ gũkũmenya we na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai wao. Mwathani twagũthaitha aciari acio maregete kũringĩrĩria ciana icio ciũke kanitha-rĩ, twagũthaitha ũmateithie na ũmororie ngoro. Arĩa angĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ thukuru nĩ tũĩ atĩ ciana ici cigũthoma na speed ĩrĩa ĩtarĩ yonekana nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ gwĩtwo COVID-19 ũrĩa ũratũmire ũra-intervene na mathaa ma ciana kana mahinda ma ciana. Twagũthaitha Mwathani ũhe ciana ici meciria mega hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ gũkaba syllabus ciao, wanjanĩrĩrie nao na ũrĩkanĩrĩrie nao, na nĩgetha kũrĩa matikoige atĩ nĩ maheo wĩra mũingĩ nĩ mwarimũ, no we nĩ ũkũmekĩra hinya ũtarĩ wonekana rĩngĩ. Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũkũmeka ũguo.
teithia ciana ici cikiumagara cigicoka mĩciĩ-inĩ twarĩkia gĩthomo ona cimenyerere mahinda-inĩ mothe cigĩthiĩ mathukuru na igĩcoka mĩciĩ-inĩ na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Tũrũgamei tumbũre wĩtĩkio. No tũtongoria wĩtĩkio. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene-Hinya-Wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩmũkũina no gũtongoria inai rwĩmbo. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love. So high that you can get over it. So that you can get under it. So wide that you can get over it. So thank you, Sienna. Kahinda gaka nako tũkũnyitwo ageni nĩ chairman. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno. Ndakena Mwathani nĩ ndĩmwendete ona rĩu. Na rĩĩtwa rĩakwa nĩ Steven na nĩ ngenagio nĩ Jesũ ũcio wahonokirie. Ona rĩu kũnjiga kũrĩa njigĩte kiumia kĩu gĩothe, na rĩu nĩ twambĩrĩria kĩngĩ, ngaigua no ngũmũcokeria ngatho. Jesũ he handũ handĩkĩtwo marũa-inĩ maya tũthomaga, ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Jesũ endaga gũkorwo e nyũmba-inĩ ya Ngai to tũrĩ, tondũ nĩkuo aiguaga maũndũ mega na manene ma ũthamaki wa Ngai. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ mwĩ karibu mũno inyuothe, ithuothe tũigua atĩ ũũ nĩguo mũciĩ witũ, nĩkĩo gĩikaro gitũ kĩrĩa tũkenagĩra, tũkĩihũrĩrwo ngoro citũ, tũmenye Ngai na tũmwende na tũmũtũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ wothe aigue atĩ e mũciĩ, nĩ tũragia kwĩ mũgeni, kũrĩ mũgeni mwena ũyũ kana ũyũ, gũtirĩ, hakuna mgeni. Rĩu haha twĩna mũgeni Bwana Kennedy na oimĩte mĩtahato na no wa parish ĩno. Karibu Bwana Kennedy. Nĩ egũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa atũmĩtwo nĩ Mwathani. Koguo tũhe Mwathani matũ maitũ nĩgetha tũigue kiugo gĩa gũtũcokia njĩra na gĩa gũtwaka na tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũgũikara wega, tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra kũrĩ mũrimũ na gũthomithia arĩa angĩ atĩ ũhoro ũcio ndũrenda itherũ, tũkue na ũritũ na twĩmenyerere. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega na tũhoere arĩa marwarĩte, kũrĩ andũ marwarĩte tũramenya, tũhoe o biũ, tũhoe biũ, twĩrutĩire tondũ ũhoro ũcio wĩkuo. Ndikwenda kũrĩa kahinda mũno, no nĩ ngũkĩmwĩra atĩ
tuikare o tuthikĩrĩrie mũgambo wa Mwathani tondũ twaikara thĩinĩ wa Mwathani maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũthira, mathĩna nĩ megũthira, cida iria ndĩ nacio na iria we wĩ nacio cigũgĩthira, na Ngai nĩwe wĩ na ithuĩ, kana tiguo ĩ? Mwathani agocwo. Rĩu tondũ nĩ twanyitwo ageni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twĩna ũhuru wa gwĩka ũrĩa wothe tũkwenda thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũgwĩta youth nĩo mekwambĩrĩria kĩbindi kĩu. Ayuthi nĩ mwĩtĩirwo muoyo, maraũke mũinĩre Ngai yake. Ayuthi nĩ mwĩtĩirwo muoyo, maraũke mũinĩre Ngai yake. Gwenda kwarĩria ũcio mũthinũkania ũcio gũcetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩrĩ hinya wa gũtoria nĩũrĩ umaga mathĩinĩ tiga gweterera opinioni ya ratangano rwanyu tũtũragia na kwĩyamia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩinĩ kwenda mũndũ wa gũkũngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyamia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩinĩ kwenda mũndũ wa gũkũngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria ciaria kawaida era duwe nĩ ndungata magotheka magotheka makeranaga gĩthĩ kahĩ karĩa gabundi wa mbaũ tũcũragia nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkũngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkũngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkũngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkũngoro na ihenya. Balance. Mwathani agocwo yuthi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mwaina rwĩmbo rwega mũno ona niĩ nĩ rũĩ tondũ ti maũndũ ũrĩa megũkorwo me mega tũgũikara nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai. Rĩu koguo mũngĩnyita ciugo icio na mũrikĩrie they will take you far. Na Ngai no egũthiĩ akĩmũhotanagĩra. Rekei tũhoe. Nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ Ngai mwega na mũthingu tũkĩenda gũkwambararia ona tũgagũtĩĩa na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa. Nĩ wega Baba nĩ gũtũmba na mũhiano waku na ũgatũiga gũkũ thĩ tũkũgocithie ona tũgũtĩithagie. Na tondũ nĩ ũkoraga tumĩte wega-inĩ waku nĩ tũkũhera na tũgakũria tũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru nĩgetha atuĩke wa gũtwaranaga na ithuĩ. Tũgakena nĩ ũndũ wa ciũmbe ici wĩyũmbĩire haha mbere ya itũ cigwĩtwo youth. Nĩ mĩaka Ngai ithe witũ mĩega no nĩ ĩkoragwo rĩngĩ ona mathĩna na mĩtangĩũko thĩinĩ wa mĩaka ĩyo. Rĩngĩ mũndũ agĩciria ũrĩa ekwenda kana ũrĩa arabanga
rĩngĩ gũkarega gũkinyanĩra na mũndũ akaigua ũndũ ũcio nĩ ũkũmũgia. No nĩ tũgũkena Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa aya wĩyamũrĩire na ũkamarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha makũgoce na magũtĩe ona magũcokerie ngatho. Tũkĩmenyaga twĩ na aingĩ me kũu mĩciĩ-inĩ, angĩ maremereirwo nĩ ũndũ wa ngoro gũkorwo inyihĩirwo, ona angĩ Ngai Ithe witũ makagĩa na mĩhang'o ya mũtũrĩre ũũ. Tũkĩhoera aya twĩ nao haha, onacio no tũkũmaririkana na tha nyingĩ mũno, tũgakũria Ngai Ithe witũ nao wĩtĩkĩre kũmegucĩria tondũ no ciana ciaku, na ũmarute kũu maũndũ-inĩ ũmarehe nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha magĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na makahota gũgweterera nĩgetha ũmaikũrũkĩrie irathimo. Aya twĩ nao haha nĩ tũĩ o mũndũ ena mabataro make na matiganĩte. Ithuĩ tũtingĩhota kũmenya, no we nĩ ũĩ tondũ nĩ ũĩ ngoro ciao thĩiniĩ. Ona meciria mao nĩ ũĩ ona ũrĩa mareciria ndagĩka ici. Tondũ nĩ werire Jeremia ona atanagĩa nda-inĩ ya nyina no wamũĩ. Ona aya no ũmoĩ, ona ithuĩ no ũtũĩ. Tũgakĩhoera ayuthi aya aitũ, o ũrĩa mũndũ akoretwo agĩkũhoya nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake, arĩa marathoma kana ona arĩa marĩkĩtie mũndũ agĩetha wĩra, kana o mahoya mangĩ, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha, wĩtĩkĩre kũmahingĩria, na makĩria ũmahe ngoro ĩna wĩtĩkio mũingĩ na ũhoro wa gweterera. O toguo maina, Ngai Ithe witũ mareke magwetagĩrĩre. Nĩ tũrona gũthethũka nĩ kũratũma nginya andũ aingĩ merute muoyo nĩ ũndũ wa kũrega gũgweterera. No aya nĩ twamaneana, ona acio angĩ tũkamarĩrĩra Ngai Ithe witũ, tondũ nĩ tũrona nginya university aceri megiĩte mũno na makamikinyia kũu, nĩ kũracoka gũkagĩa na ikuũ itiganĩte Ngai Ithe witũ, ona cia ciana nini. Kũu guothe nĩ tũrakwĩra wĩtĩkĩre gũtũma Roho waku Mũtheru nĩgetha Ngai Ithe witũ ũgitĩre ciana ici ciaku, tondũ ũkĩrehe mũndũ thĩ nĩ ũkoragwo ũmũbangĩire maũndũ marĩa ũmũbangĩire. Reke maikare na mamũkĩra maũndũ mothe, maheage riumagarĩro rĩega na ihũndũkĩro magĩcoka na mĩciĩ yao. Ona kũu mĩciĩ-inĩ yao magaikaranagia wega na aciari ao na mathĩke, tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ ũhoro wa gũgwĩtigĩra Ngai, na rĩrĩa magwĩtigĩra na makwĩhoka ona aciari nĩ mekũiguana na arĩa menao na akorwo nĩ guardians ao, nĩgetha Ngai Ithe witũ nao matuĩke a kũmanyitĩrĩra wega. Ona ithuĩ twĩ kanitha tũteithagie tũmaririkanage na njĩra ya mahoya nĩgetha ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega. Gĩtĩkĩra gũtũigua rũciinĩ rũrũ no twaranage nao. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩguo twahoya ona twetĩkia. Amen. Mũrekere hanini, he kaũndũ ndaririkanio nĩ Elda. Twĩna mũndũ witũ ũrĩa mũrũ wa maitũ ũrarĩ thibitarĩ, ithe wa Kĩmani. Ndũkĩrũgame wĩre andũ kaũndũ, na rĩu Ngai nĩ akũhonetie ũrĩa, na nĩ tũramũhoyagĩra mũno, na rĩu Ngai araringa kĩama kĩnene mũno. Nĩ mũrona ũrĩa nĩ kĩama gĩtũmĩte akorwo hau. Kwĩ kaũndũ ithe ti Ngai nĩ tũgũkũgoca Jesũ, Jesũ gatũrũmeka Ngai, Jesũ gatũrũmeka gĩkundi kĩa IBC ũkĩre tũgoce Ngai.
gikundi kia IBC nĩ rwĩmbo rwĩna ũrutani mũnene tuona twatorania araika nĩ magaturũraga thũmbĩ ciao kũrĩa igũrũ magĩtũkenerera kĩai tũthiĩ njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha tũgatuĩka gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro citũ. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta secretary nĩgetha twanĩrĩre maũndũ marĩa marĩ ho. Nigetha atuĩke wa gũthiĩ akĩndeithagia nĩ akĩhonoketie nĩ ũndũ wa kwĩrira mehia. Mwathani arogocwo. COVID ĩrĩ okuo na nĩ nyingĩ mũno, tũtĩe mawatho, tũtĩkĩre gũtĩa watho ũguo tũrathiĩ tũkĩragwo, na nĩgetha Mwathani atũgitĩre. Na nĩ njugaga atĩ Naamani ona arĩ mũndũ mũnene ũrĩa arĩ mũndũ mũnene atangĩetĩkĩrire gũthiĩ gwĩthamba karũĩ ka Jordan, kau ona gatarĩ karũĩ oro ũguo, ndangĩahonire mangũ. Mwathani arogocwo. Koguo na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtĩa watho na nĩgetha Mwathani atũhĩtũkanie na ũndũ ũyũ. Ndĩreciragia ũhoro wa ciugo iria ci thĩinĩ wa Psalms atĩ ona rĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩrindanio kũngĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai. Rĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ ona rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe rũtigwĩka atĩa? Ĩni, karĩ maũndũ marĩkũ macio githĩ timo macio tũragerera thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ? Ũguo twĩhoke Ngai na tũmweterere na twĩtĩkĩre gwathĩkĩra mũgambo wake. Ũkirĩte oro ũguo nĩ ũndũ wa district na ndikwaria wacio ona rĩu. Brigade chairperson ndaima haha nĩ egũka kwaria na ndiramuona haha Kanyambu. Ũngĩkorwo nĩwe wĩna ciana please mũndũ ũngĩ athiĩ amuohore nĩ tondũ ena kaũndũ ekwendaga kwaria ka brigade. Mũrutani ũngĩ wa church school athiĩ ohore wa Kanyambu nĩgetha oke tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega. Ngwatanĩro ĩkĩambu thutha wa gĩthomo nayo IBC nĩ gũtigwo thutha wa gĩthomo. Kwaya onao matigwo, ũguo nĩguo marerwo. Church school, arutani othe a church school, na kwĩna ũndũ emergency ndĩrenda twarie. Arutani othe a church school na committee, please mwĩtĩkĩre, na ndĩrona aingĩ ta menja, mwĩtĩkĩre tũtigwo nĩgetha tũthondeke handũ hathũkanĩte. Ndaima ona wa Miriam nĩ egũka ena kaũndũ ekwenda kwaria. Mr. Kabira nake kwaria thutha wa nyina wa Miriam, no ndagĩka igĩrĩ kana ĩmwe nĩgetha tũhiũhie ũhoro ũcio. Arũme othe nĩ mekũrio macemanie briefly thutha wa gĩthomo nĩ secretary wanyu Eliud.
hena marũa ngũthoma. Burumachua Foundation. Invitation to our resource and Innovation Center. Burumachua Foundation recently launched an empowerment and innovation center at the Gewa Kwamaiko Shopping Center opposite Kobe Feeding Station. It is with great pleasure that we invite you to our innovation and empowerment program at our center, where we are offering the following courses at no charges. Baking and pastry, making diverse detergents, modern fish farming, vertical farming, urban farming, fruit and tree nursery farming, grafting, Kenyaji chicken farming, rabbit farming, dairy produce value addition, legal advice, sport activities including martial arts and other discipline sports, counseling session, enlightenment program including sales and marketing. The program is open to all, including youth, men, women, and children for the value categories. We look forward to your joining us. Yours sincerely, Burumachua. Dauti ndũgũkĩranĩra karatathi gaka wega. Nĩ mũthuri ũcio nĩ wakiri ambĩrĩirie nyamũ ĩyo ĩretwo center kwa Maiko, Hobio station ya Veto opposite. Arathomithia maũndũ macio, kũruga keki, nĩ mathomwo nĩ mũthuri na family. Ũguo nĩ andũ ethĩ, ũyũ nĩ wĩra wa andũ ethĩ nĩo areka. Thank you. To andũ aigĩte nginya nĩ men, women, and children for the various categories. Ĩtiguo. Koguo to andũ ethĩ. Nĩ ithuothe. Sawa, thank you, Chairman. Hena kĩmenyithia kĩa eye check-up. Nĩ venue ĩkũrĩa ya PCA kwa Maiko. Na nĩ thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 9 mũthenya wa Wednesday, na mweri 4 wa 2021. Registration fees nĩ ciringi 20. Acicio magũthoma nĩ 500, marutwo nĩ 1,800, na macio mangĩ nĩ 3,500. Na nĩ tũrarĩ na maitho gũkũ, rĩu ũtanagĩũka maitũ ma Gĩkũyũ, korwo nĩ ũgũgĩthiĩ IPCA no ũgagĩthiĩ mweri 4. Na kĩmenyithia kĩngĩ, na nĩ kĩa ũheani wa check cia bursary. Ndigũthoma guothe, ngũthoma gũkũ gwitũ tondũ nĩkuo gũtũkoniĩ. Ĩtiguo? Sawa. Gũkũ nĩ mweri 3 wa 2021, na nĩ Tuesday, Gewa Ward. Kenya Bethome harĩa kwambĩrĩria. Mheshimiwa wanyu Honorable Gabriel Kago wa Rĩndia nĩ aramũmenyithia arĩa othe mahetwo fomu cia bursary cia secondary and university college
nĩ makaheo check icio ta ũũ. Rĩu gũkũ nĩkuo mweri 3 wenana 2021 na nĩ Tuesday ngewa 1 kaheanĩrwo kwa Michael Shopping Center thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũgoka hatarĩ gũcererwo na mũgoka na ibandĩ cia bũrũri. Nĩ niĩ mũmbunge wanyu Honorable Gabriel Kagoa Lydia. Maũndũ marĩa nyuma namo nĩ macio. Na Miriam nigetha Kanyambu arigie. Rogosho. Juge atĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ kũmwĩra atĩ nĩ honokete na gũtirĩ wega, Jesũ nĩ mwega, na ndarũgama haha nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Friday, tondũ nĩ mwetirwo ũhiki haha nĩ karani, na ona mũthenya ona ũmwe kũrũgama haha ndĩmwĩtĩre ũhiki ũcio, tondũ ciumia igĩrĩ nĩ ndiaiguaga wega, no nĩ mwetirwo na nĩ mũrokire. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩ ndingĩona ciugo njiganu cia kũmũcokeria ngatho arĩa othe mokire mũthenya wa Friday, ona arĩa othe maheanire iheo ciao na cigĩtũkinyĩra, nĩ tũracokia ngatho. Ona we ũtokire na warĩ na wendo, tondũ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno, ona we woe ngatho citũ, tondũ nĩ tuonire Mwathani mũthenya ũcio wa Friday na tũkĩgoca Mwathani na tũgĩkena nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ ahikagĩra gĩikaro gĩkĩ. Mũtũre mwĩkaga wega ũguo na Ngai witũ aromũrathima, ona mũtũrie na wendo ũcio, tondũ nĩ ndonire wendo mũnene wa magegania. Mwathani witũ arogocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ no ngatho gũcokia. Mũthenya wa kiumia tũtiathomire na inyuĩ, twarĩ kũndũ gũgwĩtwo Karaũ. He kanitha wakĩtwo mũgũnda twaheanire ta bamĩrĩ, na wanjagĩrĩrio mũthenya wa kiumia, na tondũ nderirwo Monday ndiahotete kũhoya ngeithi, no nĩ twagĩthire na tũgĩthoma wega. Nĩ kanitha waranjĩrĩrio ta ũrĩa twanjĩrĩirie Anima, hĩndĩ ĩyo matwarĩte parish ya Kashuku, matwarĩte district ĩmwe ĩrĩa kwanjĩrĩria gũcaria membership thĩinĩ wa area ĩyo, na nĩ twaheirwo ngeithi. Na mũtungatĩri Moni nĩ akoragwo etwo gũkũ wa institutions, na agĩcoka nĩwe wĩkuo, nĩ atwĩrire tũmũgeithie mũno. Na andũ a Kasuku, kanitha ũcio ũretwo Amani Thayũ, Amani Church, thĩinĩ wa Kasuku Parish. Koguo nĩ mwamũkĩra ngeithi icio, na magĩtũria mũmahoere tondũ nĩ kanitha mwerũ, nĩgetha ũthereme na ũgĩtuĩke wa kũhe kana kũgarũra ngoro cia andũ, nĩgetha marũmĩrĩre Mwathani, mamũtungatĩre. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Margaret Wambui wa mũnene, na Jesũ nĩ Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ndarũgama haha nĩgetha ndĩmũririkanie mũthenya wa kiumia, nĩ mũthenya wa ciana cia Brigade, na ta ũrĩa mũĩ
cukuru nä ĩracokirwo rä u na nä ndä rarigwo nä atä tå gwä ka tondå twana tå ingä tå koragwo boarding ningä kå rä aya arä a marekire class 8 nä megå thiä next week koguo tå gå tigwo na ciana nini må no koguo ihoya rä akwa nä rä mwe aciari please må getä kä ra kå nyitä rä ra ciana icio nä tondå mä aka ä rä ta å rä a må ä tå tihotete kå ngania gä cunjä gitå tondå rä rä a tå ngä onganirie last year but one mweri wa ĩnana covid nä guo yarä igå rå må no tå kä hingä rwo kanitha rä u ningä last year ningä otaguo ona gå tuä ka ningä ona this year no ningä Ngai witå akä rä ona hinya na kä rä mwä hokeku nä tondå tå rä ona mwä hoko atä no tå gå kä ona indo cia kå ruta wä ra wa Ngai koguo nä ihoya rä akwa nä kå må hoya må thenya wa kiumia må getä kä ra tu gå tå rehera indo na nä getha tå gä thiä na mbere na wä ra å cio na ta å rä a tå kundi twä bangaga please må kebanga guo wega maundu macio mothe tumakue nĩ tondũ nĩ maitũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ ũthagathage icunjĩ cia 10. ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ njega ya gũcokeria Mwathani ngatho na iheo citũ na tũkwambĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana 10%. Karibuni. Rekei tũhoe. Thengiũ Baba mwega, nĩ tuoka mbere yaku. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ njega watũkinyĩria ihinda rĩega rĩa kuonania wendo witũ harĩ we na ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo imwe cia irio tũhete. Nĩwe twathĩte twĩkage ũũ Baba, na ithuĩ tũkenda gũkuonia ngatho ĩyo, tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra atĩ ona arĩa tũtegũkinyĩrwo kũmenya atĩ nĩ wathani waku tũheanage gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo ciaku na ũgatwĩra gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Tũrĩ hĩndĩ ũrĩ watiga gũtũririkania na no tũkũririkanania ona rĩu atĩ mũndũ ũtakinyĩte kũmenya ũguo amenye, na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici irũgamĩte mbere yaku. Reke kĩndũ gĩothe kĩaheanwo na ngoro yendete gĩtuĩke kĩa kũrathimithia mwene na kĩrute wĩra waku, na kuo gũkũ kũrĩa gũtanatambũrũka nĩ ũndũ wa kwaga mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ rwĩho na nĩ gũgeka ũguo. Nake ũrĩa ũtamenyete thiĩ na mbere kũmwĩkĩra wendo na hinya amenye atĩ ngũkũhe ti gũgũtongia na ti gũgwĩka atĩa, no gũcaria kĩrathimo. Nacio indo ici wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta nakĩo tuke wa gũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku, ũtuĩke wa gũtũrathimithia ta ũrĩa ũtwĩrĩte nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa tũgwĩtigĩria gĩtuĩke gĩgatũteithia. Nĩ ũndũ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Deacons,
tuoka tukenete na iheo citũ nĩ cia Jesũ Kristo. Jesũ. Thank you, Baba. O rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku. Ngatho nyingĩ kuma ngoro thĩinĩ nĩ ũndũ wa iheo ici. Ndacirathimithia nĩke ituĩke cia kũruta wĩra mwega. O ũrĩa cigana, ona ũrĩa tũigana, ithuĩ tũtikũira na tũtigũkũria kĩũria. Ithuĩ no gũkũhoya tũrĩithie, tuongerere nyingĩ, atĩ ona tũigana ũguo tũigana no tũrute wĩra mũnene na indo ici irathime nĩgetha cituĩke cia gwĩka maũndũ manene mũno na ngumo yaku ĩthereme. Twakũhoya maũndũ mothe mega nĩ ũndũ waku na mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Ihinda rĩa gũthoma mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma thĩinĩ wa buku ya Kĩambĩrĩria 19, namba cia karatathi nĩ 22. Twambĩrĩrie hau 15. Niĩ ngũthoma. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Hana Wambui wa Njaũ. No wega hĩndĩ ĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũkarũmanagĩrĩria gwathĩka mahinda mothe na tũgatuĩka andũ a kũigua hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aria, tũgatiga gũcokagĩrĩrwo o ũrĩa twerĩtwo kiumia. Koguo police angĩkorwo hau mbere hena gĩtĩ ũngĩikarĩra, nĩ wega mũhunjia atanarũgama tũkuhakuhĩrĩrie. Ta rĩu mwena ũyũ wĩna itĩ nyingĩ na ndĩrona andũ o hakuhĩ kuma nja, rĩu ũgakĩrigwo nĩkĩ. No nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twerwo ũndũ mũthenya wa mbere tũkarũmanagĩrĩria gwathĩka. Njagĩte kwambĩrĩria gũthoma njetereire andũ mokokoke mbere, nĩgetha mũhunjia arũgama ndegũstrain mũno na njuge nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩragatha Ngai. Na no wega tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka nyũmba ya Ngai, twakora kanitha gwĩ kũhingũre na Mwathani atũhe rũtha tũikare thĩ na tũthome to ũguo, no nĩ wega kũgĩaga na ngatho kwĩ Ngai witũ. Ithoma nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 19, tũkwambĩrĩria hau 15 o nginya harĩa ngũtigĩra. Rekei tũthome. Na ruoro rũgĩtema, araika acio makĩhĩkahĩka Loti, makiuga atĩrĩ, arahũka woe mũtumia waku ona airĩtu aya aku erĩ, nĩgetha ndũkaninanĩrio na itũũra rĩrĩ rĩaitĩka kũhũrwo. Nowe akĩgondagĩrĩra. Nao andũ acio makĩmũnyita guoko mena mũtumia wake na airĩtu acio ake erĩ, amu Jehova nĩ amũiguĩrĩire tha. Nao magĩkĩmumagaria makĩmũkinyia ngarũko ya itũũra, na gũgĩkinya atĩrĩ, marĩkia kũmakinyia o kũu nja, agĩcoka akĩrwo atĩrĩ, wĩthare ndũgakĩũrwo nĩ muoyo. Ningĩ ndũkae kwĩhũgũra ona kana wĩikare gũkũ kĩaragana-inĩ gĩkĩ guothe. Wĩthare ũrĩre kĩrĩma-inĩ ndũkaninwo. Nake Loti akĩmera atĩrĩ, aca mũthuri ũyũ ti ũguo. Rĩu-rĩ, kuona atĩ ndungata yaku nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe na ũgakĩnyonia ũrĩa
ũnyingĩhĩirie ũtugi waku nĩ kũhonokia ndikae kũũrwo nĩ muoyo-rĩ, ningĩ tondũ ndingĩkĩhota gwĩthara nginya kĩrĩma-inĩ itakorereirwo nĩ ũũru ũcio ngue-rĩ, atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ o haha hakuhĩ rĩahota kũũrĩrwo, na no kanini ta kĩreke ndĩthare nakuo, anga to gatũũra kanini, nĩguo muoyo wakwa ũhonoke. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩguo ũhoro ũcio onaguo nĩ ndagwĩtĩkĩria, atĩ ndige kũng'aũrania itũũra rĩu wagweta, kĩhiũhe wĩthare nakuo, amu ndihota gwĩka ũndũ ona ũmwe ũtanakinya kuo. Na tondũ ũcio itũũra rĩu rĩgĩtuo Zoari. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Loti akinyire Zoari, riũa rĩakorirwo rĩrathĩte, na rĩrathĩte, thĩ ĩkagĩa ũtheri, na hĩndĩ o ĩyo Jehova agĩitĩrĩria Sodomu na Gomora ũbiriti ona mwaki ciumĩte igũrũ kũrĩ Jehova. Agĩkĩng'aũrania matũũra macio ona kĩaragana kĩu gĩothe, o gwata andũ othe arĩa matũire matũũra macio, o kinya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩamerete tĩĩri-inĩ. No rĩrĩ, mũtumia wa Loti nĩehũgũrire thutha wake, agĩcũthĩrĩria na kũu moimĩte, agĩgĩtuĩka mũthiringo wa igata. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau. Mwathani arogocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3, namba ya karatathi nĩ 1207, 1207. Johana 3, na tũkwambĩrĩria o hau ĩmwe. Niĩ ngũthoma rĩtwa rĩakwa nĩ Ruthi wa Njirũ wa Gĩtaũ, gũkũ nĩkuo gwitũ, nĩ ngocaga Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ahonokirie na ũrĩa atũrĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na ngahoya Mwathani atĩ nĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩirie, no kũrĩkĩrĩria nĩkuo kwega mũno. Ngahoya Mwathani ndikanae kwĩrigwo ndĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na ngarĩkia ndĩ thĩinĩ wake nĩgetha ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ arĩa marĩkĩtie. Yesu nĩ mwega, nĩ ahete thayũ ona gĩkeno gĩake. Kei tũthome twĩ ngwatanĩro. Ndaiga nĩ Johana 3, na tũkwambĩrĩria hau ĩmwe, na karatathi nĩ 1207. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemu, na arĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, Rabii, nĩtũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ o moma, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ahote atĩa gũciarwo e mũkũrũ? Ahota gũtonya nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩrĩ, ndakwĩra o moma, mũndũ aga gũciarwo nĩ maaĩ na Roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Roho nĩ roho. Tiga kũgega nĩ ũndũ ndakwĩra, no mũciarirwo rĩngĩ. Rũhuho rũhurutanaga o kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, no ndũĩ kũrĩa rumaga na kũrĩa rũthiaga. Na noguo ũhoro wa mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ Roho. Nake Nikodemu agĩcokia akĩmũũria, maũndũ macio mahoteke atĩa? Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ ũrĩ mũrutani wa Isiraeli na ndũkũigua maũndũ macio? Ndakwĩra atĩrĩrĩ o moma, twaragia ũrĩa tũĩ
na tukoimbura uria tweyoneire na inyue mukarega uira witu. Mwathani aturathimira mathoma make meri na rio ritwa riake riamurwo ona rigocagwo. Amen. Rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩ rwĩmbo 344 344 rwerũ na rũrĩa rũkũrũ nĩ 273. 344 rwerũ rũrĩa rũkũrũ 273. Awa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twoka gũkiraki. Ithe witũ wa matu-inĩ twoka kũigua mũgambo waku. Oka rĩu Mwathani ũtwĩre. Tũkoretwo kiumia kĩu gĩothe tũhũtĩte, ngoro citũ nĩ inyotete Mwathani. Ona nĩ tũgenete maũndũ maingĩ Ithe witũ wa matu-inĩ, ona hatĩka-inĩ Jehova. Oka rĩu Ithe witũ wa matu-inĩ warie na ngoro citũ, ũtũũmĩrĩrie, ũtũkanie Jehova, ũtuonie njĩra, ũtũnyite guoko. Mwathani ũka ũtũhonokie Baba. Nani ndarũgama haha Ngai, Ithe witũ wa matu-inĩ ndĩrĩ o mũndũ o ũguo ndungata yaku. Ndeithia Ithe witũ wa matu-inĩ na ũhũthĩre, na nĩguo Mwathani Roho waku atuĩke wa kwaria na niĩ, na nĩguo Mwathani ngĩkinyia ndũmĩrĩri ĩno, wee ũkorwo Mwathani Jehova ngoro cia andũ aya nĩ ũkũingĩra kuo no hehenje, no nine, no thũkangie, ona ningĩ ũrũgamie Ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa ũkwenda. Ũka Ithe witũ wa matu-inĩ wĩke wendi waku,
kũgerera kwĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani Mũhonokia witũ. Ikarai thĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kennedy Ndegwa wa Mwangi. Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Kũmenyana na Jesu nĩ kahinda kahĩtũkĩte, no ti kuga atĩ mũthenya ũcio ndaumbũrire nĩguo ndamenyete Jesu. Jesu nĩ ndamũĩ ndĩ Sunday, Jesu nĩ ndamũĩ ndĩ mwanake, no ti ũtwarana nake kana ngamwĩta we athamake ngoro yakwa na niĩ nyumbũre. Nderetwo na njĩra ya ũkristiano na nĩ njugaga ũguo, na my mother nĩ wa Tenderesa. Hallelujah. Rĩu nĩ mũgũkĩona mwanake ũcio ũkũrerwo na akaringĩrĩrio na akahũrwo athiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kana kanini mwanake, na ngĩũka ngĩmenyana na Mwathani. Ũhoro wa kũmenyana na Mwathani nĩ ũhoro warĩ wa magegania mũno, tondũ na nderetwo macio mothe no ndehagia na ngaga gũthiĩ ta mũbango wa Ngai. Na mũthenya ũmwe kana mahinda wa wanake-inĩ andũ makĩgimara, ngĩgĩa na thiritũ ĩtarĩ njega ya itũũra, na rĩu nĩ ngũthiĩ secondary. Onakuo kũu ndĩathire ngĩgĩa na thiritũ njũru, no rĩrĩa ndarĩkirie thukuru ndainũka nĩguo ndathũkire mũno. Nĩtuĩka rĩu ngĩongerera rĩu mũndũ nĩ athiaga akĩgimaraga o thĩinĩ wa ũndũ wothe. Ngĩambĩrĩria kũnyua bangi, ona thigara, ona maũndũ marĩa mekagwo nĩ anake matarĩ mega, ona mbara ndanarũa. No mũthenya ũmwe baba agĩũka, erĩtwo nĩ mami. Baba ndaikaraga hakuhĩ, agĩũka ũrĩa mũciari akĩinũkaga, akĩrwo mwanake ũyũ nĩ anemete, to ti kanitha, ti ndĩmwĩre na ti eke. No mahinda magĩkinya, baba akĩnjĩta mbere ya my brothers na my mom, akĩnjĩra ndirĩ ndona gũkũ gwakwa mwanake mũũru tawe na ũtangĩcenjia. Baba ti ndarĩ mũhonoku. Ũtangĩcenjia niĩ nĩ ngũgũkana. Rĩu no akĩigua rĩu mũndũ ũgũkanwo nĩ mũciari, karega nyina nĩ gĩka atĩa. Ũndũ ũcio ndonire tarĩ oro ũguo na ngĩũhũthia, no ndiathire wega. Hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu mbara ya kũrũaga, na ngĩũra ngĩthiĩ Mombasa, na thutha wa mĩeri ta ĩtatũ ona kũu ngĩingĩrana na andũ twatunyaga andũ. Ĩĩ arĩa moĩ Mombasa, Kisauni, thoko, andũ magĩthiĩ thoko rũcinĩ, Mwathani no anũmagĩrĩra. Ndathiaga kanitha wa ACK wĩ hau Sunday, tondũ thĩinĩ wakwa kwarĩ na ũndũ. No ũndũ ũcio mũthenya ũmwe nĩ ndagire mbia na ndagire gũtunyana, no ngĩthiĩ thoko ngĩandĩkwo nĩ mũndũ tũkendie mboga. Mũtumia ũka akĩgũithia 100 hau, na nĩ mũthweri amekĩra buibui. Ngĩrigo ndirĩte ndinyuĩte na nĩ thinacara, nĩ marigiti andũ mokaga tene mboga itanakĩhoha. Ngĩũka hau ngĩona nĩ 100 nĩ agũithia. Niĩ ndakwĩra rĩa njirithia, ndirĩrĩ oya no kũinaina ndĩrainaina. No ngiuga kenjoe tu. Nake mũtumia agakĩria raici nĩ ate mbia, agĩthiĩ agĩikara ta harĩa acũthĩrĩrie area ĩyo. No ũngĩkorwo akĩinamĩrĩra na mboga no tũroya na igũrũ. Okire augĩte mbu thoko ĩkĩrũgama.
na rĩrĩa thoko yarũgamire rĩu andũ arĩa twarĩ nao tondũ tweĩtaga Mwangi tũrĩ othe rĩu niĩ ndathire ndĩmũtengereire ndĩmũtwarĩte igana rĩake na agĩkira na ũhoro ũcio ũgĩka atĩ no nĩ atĩ harĩa ndaikarire ndainainire ngĩinaina tondũ rĩu niĩ ndonete gĩkuũ tondũ rĩu arĩa tuge ona nĩ harĩ na Gĩkũyũ ingĩkorwo harĩ na kabira ingĩ rĩu niĩ ndingĩrĩ ho no nĩ ndacokire mũthenya ũcio mbeca iria ndathũkũmire kiumia kĩu ngĩiga ngĩambata na ngĩinũka gwitũ Mũrang'a na ndakinya mũciĩ ngĩkora baba nĩ akinyire akĩnjũria nĩ wacenjirie rĩu ũngĩakĩnyonire tondũ ndigĩ nderu nĩcio icio njuĩrĩ nĩ weo akĩnjĩra tondũ ndirona to cenjetie harĩ irigũ-inĩ rĩrĩa rĩa kĩganda harĩ ũguo mwena wa itherero ndakũhe futi 6 ndĩenda wĩcirie atĩrĩrĩ ndathĩrĩrwo kũ rĩu naniĩ mai mathakĩrĩra naniĩ ngĩrĩra mai mathageria gũthaitha mai batha akamwĩra niĩ nĩ njugire na ndiugũkwo rĩu nĩ hakinyire handũ o mũthenya ũcio kwarĩ Sunday tũgĩthiĩ kanitha rĩu niĩ ndathire na kũu mũgũnda ngĩrĩra na ngĩra Mwathani nĩ ndahonoka na ngiumbũra ndĩ wiki na ngĩra Mwathani ndatindire kũu mũgũnda ngĩtungumania thĩ mĩtaro-inĩ ngĩra Mwathani ndĩrenda ũhonokie nĩguo kĩũndũ gĩkĩ kiume na nĩguo mũciari wakwa atanacoka Nairobi niĩ atuĩke wa kũndekera mũthenya wa Sunday ndokĩrire tene mũno na ndianyuire cai nĩ niĩ ndathire kũhura nyũmba ya Ngai rũkũngũ na rĩrĩa ndoragia ngĩthiĩ nginya vestry ngĩra athuri a kanitha arĩa marĩ kuo ngĩmera niĩ nĩ honokete na hĩndĩ ĩyo nĩ njanũrĩte nginya njuĩrĩ ona korwo ndienjetwo na ndarĩ oro na materu ũguo na ngĩmera niĩ nĩ ndĩrahonokire na tũkĩgoca nao rĩu koguo my mother na my father magĩũka rĩ marakora na mũndũ oheirwo nginya rwĩmbo haleluya oheirwo nginya kĩ rwĩmbo na ngĩhonoka na ngiumbũra na ngĩrerwo narĩ ithe witũ na nĩ ndũragia Jesu haleluya ona wĩ haha no wone togereire manene no Mwathani nĩ aragwĩta ona rĩu nena bata nawe oke akũhonokie gũkinya wĩra wakwa hau Bwana asifiwe nĩ nyonete Mwathani ona gũka gĩikaro gĩkĩ kĩa Kambui no nyonete Mwathani haleluya na ithoma rĩrĩa twathomerwo ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũgambo wa Ngai ona kũrĩa Sunday witũ nĩ twahunjĩirie ũguo na njuge twĩ vestry nĩ ndatũmirwo ngeithi tondũ ndamerire nĩ guoka kũhunjia nĩ mwaciamũkĩra na andũ akwa nĩ ega nĩ mamũgeithirie na icio mwamũkĩre mũgambo wa Ngai ũngĩthi ona ithomo rĩrĩ twathomerwo ũngĩrutia harĩa na kũu thutha kwĩ hĩndĩ Ngai marĩtie na Ibrahimu na makaria ũhoro wa ũrĩa Ngai egũka kũnina Sodomu na Gomora na Ngai nĩ orĩtie Ibrahimu kwĩ andũ 50 athingu nĩguo magĩkorwo kuo ndikanine itũũra rĩu Ibrahimu nĩwe woragia Ngai nake Ngai akamũcokeria gũtirĩ kĩmũikũrũkia 45 magĩikũrũka magĩũka kĩbaũ magĩũka 10 magĩũka 5 magĩũka 2 gũkĩaga no rĩrĩ haha twathomerwo rĩ rĩu nĩ gwakinya tondũ ona Loti ndarĩ mwega tathikĩrĩriai haha mbere rĩ gwatuĩka itũũra rĩu nĩ rĩaga mũndũ mwega koguo ona Loti ndarĩ mwega tondũ nĩ hangĩrĩtwo Loti arĩ mwega no kĩo ngũhonokia itũũra rĩrĩkũ
na nĩ mũkũririkana rũgendo rũrũ rwa Ibrahimu na Loti, ũhoro wa gũikũrũkio kũrĩa kĩanda kũrĩa gwĩ cieni iria njega, nake Ibrahimu agatũrĩa kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe. Rĩu Loti agĩthurĩra kũrĩa kuonagwo ta gĩkwega, agĩthiĩ agĩtukana na andũ acio, na agĩka maũndũ marĩa mothe mekagwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa harĩa tũthomeirwo iraini iria igũtũtongoragia thĩinĩ wa Luka 17, chapter ĩyo ũngĩmĩthoma wega, Luka 17, nĩ ngwenda wandĩke, no thiĩ ũthome arĩa ũgũteithio nĩ Ngai, ndũkandĩke for the sake, ndagũthaitha andũ a Ngai, tondũ mũgambo wa Ngai wauma nĩ wauma, na tondũ mũgambo wa Ngai rĩrĩa aragia na Musa, ona Musa we mwenyewe ndamuonaga, no kũigua iguaga mũga, na mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa gwĩtigĩrwo, tondũ no nĩ wokaga. Ciana cia Isiraeli mũngĩririkana magĩrwo ũhoro wa mawatho, rĩrĩa mathire kũheo mawatho kĩrĩma-inĩ, maigua ũrĩa Musa maragia na Ngai, maugire tũtikwenda mũgambo ũcio, tondũ nĩ wangwa. Halo, ona mũgambo ũcio ona rĩmwe nĩ wokaga tarĩ maĩ, ona mũgambo ũcio tũrathomeirwo Sunday ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha, agĩthiĩ Elija hĩndĩ ĩrĩa orire nĩ ũndũ wa Jezebeli, ũhoro wa anabii arĩa moragĩtwo, agĩthiĩ akĩaga kũmenya mũgambo wa Ngai, na mũgambo wa Ngai ndokĩire marurumũ-inĩ, ndokĩire thĩinĩ wa rũhuho, na agĩthiĩ akĩhitha ngurunga-inĩ. Nĩenda gũkonia mũgambo wa Ngai wokire auma ngurunga-inĩ harĩa aikarire kahiga-inĩ, kamũgambo gaceke. Bwana asifiwe. No ũke na mũgambo maceke, no ũndũ ũrĩa wa ma na wa magegania, no bataire gũkorwo ũkĩmenya niĩ nawe, na tondũ twananĩrio nĩ Ngai, nĩ gũkũrana mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe. Mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Na rĩrĩ, rekai tũcoke haha. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 17 harĩa 32, no ambĩrĩrie chapter ĩyo yothe ya Luka 17, nĩ ũkũigua ũhoro wa Nuhu, no kũigua ũhoro wa Loti makĩandĩkwo haha, mandĩkĩirwo hau, na nĩ ũkũigua ũhoro wa thikũ cia mũico, ũrĩa andũ magakorwo makĩrĩma erĩ, ũmwe athiĩ na ũmwe atigwo. Nĩ mũĩ gĩtũmi, Kenya ndĩmũcokie thutha hanini, nĩ ngũmũtukania hanini, no he ũndũ ndĩrenda tũnyite mũgambo wa Ngai. Nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ he handũ hagwetetwo ũhoro wa Nuhu hau ndĩrathomaga. Nĩ mũĩ gĩtũmi kĩa Nuhu age kũheo cabi cia thabina? Nĩ mũĩ? Nuhu agire kũheo cabi cia thabina ona akĩte nĩ tondũ nĩ mũndũ ta niĩ nawe, na nĩ akĩiguire jirani yake agĩtana, akĩringaringa ngarawa ĩyo, amũria Nuhu, o nĩ ithe wa Nyambura ĩ, o nĩ ithe wa Mwangi ĩ, ndũkĩhingũrĩre. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ werĩte Nuhu, warĩkia ũkarehe cabi, na igĩthiĩ na araika, agĩathĩkĩra mũgambo, korwo ndawathĩkĩire onake. Na tondũ andũ nĩ mahikanagia na makahikana, no meragwo nĩ Nuhu, ona amwe nĩ meraga Nuhu, nyamũ ĩno tindaga ũgĩaka, tondũ werirwo ũgĩake rĩ, ko gĩtindaga haha na andũ aku, ũguo noguo tũragio nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa ũhonokio. Kamũgĩtũraga mũgĩthiaga ngwatanĩro, kanitha ũyũ gwanyu mwagĩaka mũnene, karĩguo kamũhe muoyo. Bwana asifiwe. Enda gũkuonia mũgambo wa Ngai. Na wa twathomerwo rĩ, rĩu nĩ tuoka, rĩu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ici 19, nĩ tuoka twero Loti gũgĩthiĩ gũtukatuka anake araika erĩ, mokĩte mahuana anake, magĩthiĩ kũhĩtũka, na Loti akĩmera, akĩmahatĩrĩria, kiugo kĩa Ngai gĩkiuga, akĩmahatĩrĩria maingĩre gwake,
mararirire maria sapa hamwe nake na tondu ni Ngai wa matumite ri nao magitua na makiingira na maingira ri nao andu a itura riu ria Sodomu na Gomora makimona gutuikaga ni arume mamonire na makienda gwika maundu moru nao kuu itura riu ria Sodomu na Gomora na magithiururukiria itura riu na kware kihwa-ini. Koguo mundu gwitwo Loti ni agia na ageni na ageni aya ona na Loti na family yake matire na thayu tondu ni mambiriria kwirwo ni arume akuga atiriri twitikiriei tutharie nao twitikiriei twika giko kiu nao no nao ri no nake Loti akimera aca makimuthumbura na no maraingiha na riu makiambiriria kuhura nyumba yake nginya mirango na makiambiriria kuinainia nginya nyumba na no hindi yo maikaraga hema-ini. Koguo ni andu magiokire na moe hema na tondu yari na murango ri gutukete biu ri na ni maingihire ni metanire makienda kwenda kuingira na waraika makira Loti atiriri Loti tondu Loti ni ahetwo ni Ibrahimu akirwo ni eritwo Ngai ni eguka kunina itura riu. Loti ri anake aya makira Loti atiriri andu aya ni maguthumburire muno turekererie. Loti akirwo coka na thutha na agicoka. Anake acio ri arume acio itura riu ri makihurwo no tumumu mahurwo no tumumu ri magicoka makiingirao na aya magicemania nao makiuma na Loti na araika acio na matimone. Ona Ngai uria atharaga mundu no ithu ciaku no ihurwo tumumu ciana go kirathimo no matimenyaga urathimagwo niki. Haleluya. Riria mahurirwo no tumumu ri na no kurathie mathari kiugo kia Ngai kia twathomerwo twerwo atiriri ni kwa twikire ni handu haitina inene muno ugikarikia itura riri ria Sodomu na Gomora niguo umire nja wa itura uthie kiaragana niguo twathomerwo na riri araika haha ri makihika Loti tenda wire ucio ngi atiri wi haika ti kwega wi ti kwega ti kwega wi Loti akinyitwo ni araika nake akienda kikauga ati raini ya 16 na no weri akigondagirira areno ni araika hiyoha ti kwega itora riri ni rikuninwo no nake akigondere ndukiri ucio ngi ndutie kugonderera ti kwega eni ti kwega. Na riri araika magikinya handu makiona Loti na andu ake ni megucirie makimanyita guoko uguo niguo Ngai ekaga. Ngai angikwenda none ni uragonderera na ndurehika ni atuma muraika kunyite guoko uthiage na speed ya araika. Halo aya mathire na speed ya araika niguo maethare maume itura-ini tondu ni maramenya ithaa ria kinya riria Jehova marakara make no marona no maraikuruka niguo aiyurie itura riu na ufiriti. Aria mekite science ufiriti ni sulfuric acid iria ikoragwo kaposhoni kayo gakoragwo thiini wa battery na gutuikaga ungiitiririo uthio waku no guitika ungiitika. Riu ino ri ndiari diluted ona ndiakiritwo kindu kingi yaumite kuri Ngai. Haleluya. Na ni yakanaga ndienda wiciria ni yakanaga ino ni eroka kunina itura riri ni yakanaga
na marakara ma Jehova nĩ maingĩhire tondũ nĩ arenda kũnina itũũra rĩrĩ. Nao araika-rĩ makĩmera, wĩtharei, ndũgakorerwo, ndũkorwo nĩ muoyo. Ona ũmũthĩ nani ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũgambo wa Ngai nĩ ũraria na ũgakwĩra atĩrĩrĩ, mahinda maya nĩmo mahinda ma Ngai arenda gũkũhonokia. Wĩthare, ndũkorwo nĩ muoyo. Mũthuri ũyũ wĩthare, mũtumia wĩthare, mwanake na mũirĩtu wĩthare. Tiga gwĩka maũndũ tondũ nĩ marekwo, eka maũndũ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ ũrauga. Bwana asifiwe. Na makĩrwo na mũtikae kwĩhũgũra. Thikĩrĩria haha mũgambo rĩu nĩ waria. Thĩinĩ wa mũhari wa 17. Wĩthare, ndũkorwo nĩ muoyo, ningĩ ndũkae kwĩhũgũra, ona kana wĩikare gũkũ kĩaragana gĩkĩ gĩothe. Nĩ merwo na mũgambo wa Ngai. Wa mbere, mũgambo wa Ngai waria, ndũkanaire mũgambo wa Ngai. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũiraga, ona niĩ nĩ njiraga. Angĩoka kwaria kiugo gĩkĩ nĩ ndĩrerĩte Mwathani, na nĩ ngoretwo ngĩra Mwathani, Mwathani, nĩ ha ũngorete ngĩira mũgambo waku, nĩ ha ũngorete ngĩgonderera, nĩ ha ũngorete ngĩhũgũra, nĩ ha ũngorete ngĩaga kuuga kana kũrũmĩrĩra uge waku Jehova. Na rĩrĩ, Loti anyitwo guoko, athiĩ na speed ya mũraika, ya araika mena andũ ake, magĩkinya kĩaragana, magĩcoka makiuma hau harĩa matigirwo. Loti akĩmera, rĩu nginya haha tondũ nĩ tũuma itũũra-inĩ, rĩu no twĩtware. Thikĩrĩriai, rĩrĩa ũkauga wĩtware, ũnyitĩtwo nĩ mũraika uge wĩtware, maũndũ marĩa mothe agũkwĩrĩte kana ũrĩa Ngai akwĩrĩte, ndũkaegũna gũcoka na thutha. Halo? Tondũ hau nĩho mũtumia wa Loti ehũgũrĩire. Arĩa mathiĩte, ndikana kwĩna andũ mathiĩte Isiraeli kanitha ũyũ, arĩa mathiĩte Isiraeli, ona mũthiringo ũcio wa igata ũrĩ oho ona ũmũthĩ. Halo? Ona ũmũthĩ arĩa mathiaga Isiraeli, rũgendo rũrĩa twanagĩrĩrwo nĩ head office, mũthiringo ũcio wa ihiga wa igata wa mũtumia wa Loti wĩho. Koguo maũndũ maya tũraria ti maũndũ ma gwĩcirĩria, nĩ ũndũ wĩho andũ a Ngai. Na rĩrĩ, Loti agĩthiĩ, mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ehũgũrire rĩ, Loti ndamenyire tondũ ndehũgũri. Ndĩra gũkũria kĩũria, mũtumia wa Loti ehũgũrire nĩkĩ? Nĩ ũrĩ weciria? Ũngĩthoma na harĩa 17 harĩa njugire Luka rĩ ũthiĩ ũthome rĩ, nĩ ũkũigua. Tondũ nĩ gwakagwo, nĩ kwendagio, kwarĩ biacara yarĩ kũu, o ta ũrĩa kũrĩ. Koguo andũ aya tondũ nĩ mathiĩte kũrĩa na Ngai nĩ amarathimĩte rĩ, matingĩagire biacara marutaga, matingĩagire kaũndũ mekaga ona gũkoborithia nyũmba. Ona nĩ hagwetetwo thĩinĩ wa 17 ĩyo Luka, matiagĩte maũndũ macio mothe ona tarĩa matwĩ namo ona mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithuĩ tũkĩrĩ namo, tũkĩrĩ na biacara, tũrakĩrĩithia mahiũ. Ona o hĩndĩ ĩrĩa matiganire na tũtieragwo nĩ ũhiũ wao ũkĩingĩha. Na andũ aya, mũndũ ũgwĩtwo Loti, ndungata cia Loti na cia Iburahĩmu makĩambĩrĩria gũkararania, kana ugaga mathamanire nĩkĩ? Iburahĩmu akĩũhĩga akĩmwĩra wĩthurĩre kũrĩa ũkwenda, Loti agĩthurĩra kũrĩa kĩanda, nake agĩthurĩra kũrĩa rũgongo-inĩ. Nĩ ũhiũ waingĩhire nĩ ũndũ wa kũrathimwo marathimirwo. Andũ a Ngai, ona ithuĩ nĩ tũrathimĩtwo, na twarathimwo rĩ, nĩ twĩhũgũrĩte, tũgũtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Na magĩkinya kũratuĩka atĩrĩrĩ, mauma kĩaragana rĩ, magĩthiĩ handũ hetagwo Zoari. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩega. Bwana asifiwe. Ĩni wĩrirĩria kũingĩra Zoari, nĩ gatũũra kanini no nĩ gatũũra ga kwĩhitha na nĩ gatũũra kega.
Bwana asifiwe. Wĩrirĩrie kũingĩra Zoari. Tondũ rĩrĩ, mũtumia wa Loti nĩ atigwo. Na Loti na ciana cia na airĩtu ake nĩ mathiĩ. Na makinya harĩa makinyire. Rĩu ngwĩciria Loti, Mwathani aranguũragĩria atĩrĩrĩ, Loti amenyire hĩndĩ ĩrĩa etagia kĩndũ gĩa kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũnyua. Mũtumia ndarĩ ho. Halo? Rĩrĩa akinyire o Zoari. Niĩ nawe nĩ tũrerirĩria kũingĩra Zoari. Tume Sodomu na tume Gomora. Mũthenya ũmũthĩ COVID ĩkuo. Na yũkĩte na njĩra nene. Na niĩ ndĩrĩtwo ndĩmwĩre ũũ. No gwitũ mĩtahatũ tũtirathoma kanitha. Halo? Na angĩ nĩ maiguĩte ũguo na nĩ moĩ ũguo. Ĩtiguo. Wĩkuo. Ũru. Tondũ Ngai nĩ arenda tũthiĩ Zoari. Bwana asifiwe. Tume Sodomu, twĩthambe moko na tũthambio ngoro citũ ona mĩikarĩre itũ. Bwana asifiwe. Ithe nĩ tũrerirwo tũcoke tũnyũmba twa thĩinĩ tũkahoere kuo. Halo? Na twĩthuthurie na twĩte kamũcema. Ngai arakĩona tũtiagĩrĩire. Arenda twambe tũrĩre Zoari. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩatũmire nĩ maũndũ ta macio. Magwĩciria kĩrĩa atiga a Sodomu. Biacara njega ĩrarĩ kũu. Na maũndũ ma umithio. Na maũndũ ma mwĩrĩ. Na nĩ amatiga. Akĩigua njaa. Na akorwo mũtumia ũyũ nĩ athimagĩra akona mũthuri wake. Ũũ nĩ gũte. Bwana asifiwe. Tondũ korwo harĩ mũtumia mwega-rĩ, na nĩ atĩĩte mũthuri we-rĩ, na mũthuri we nĩ ũroheo gĩtĩo nĩ nginya nĩ araika aya-rĩ, tondũ tũtirerwo mũtumia ũyũ nginya rĩtwa. Na handũ hothe ũgĩgakora handũ herĩtwo hatigwetetwo rĩtwa. Ta thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 13. Mũndũ wa Ngai. Ingĩkũgeithia mũndũ wa Ngai no ũrakare? Aca. Handũ hothe ũkaigua mũndũ ndaragwetwo rĩtwa ũmenye nĩwe nani. Halo? Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ wetagwo mũndũ wa Ngai-rĩ, mũtikĩũĩ rũgano rwake. Ndikwenda kũrũhutia. Nake ũyũ wetwo mũtumia wa roho. Nawe wetagwo mũtumia wa ũ? Nawe wetagwo mũthuri wa ũ? Nawe mwanake na mũirĩtu wetagwo wa ũ? Halo? Ndikana nĩ tũranyitana. Wehe ũrĩa wĩtagwo, niĩ njĩtagwo Ndegwa wa Mwangi. Koguo nani haha no ndĩre, ndikanae gũthiĩ nganio Ndegwa wa Mwangi ũgatuĩka wa gũkanio na ũcoke na thutha. We nawe wĩtagwo nyina wa ng'ania kana wĩtagwo, rĩu ngũgweta rĩtwa rĩrĩkũ rĩtarĩ gũkũ. Bwana asifiwe. Gũtigatuĩke nĩ ng'ania kĩorotaga. Halo? We wĩtagwo ũ? Wa ũ? Ndũkĩũĩ. Wĩtagwo mũtumia wa ng'ania. Na nĩgetwo mũthuri wa ng'ania. Halo? Ũngĩkaigua handũ hekwĩrwo hatirĩ na rĩtwa we ĩkĩre ho. Jehova nĩ arauga, ũcio nĩ mũgambo wake. Arauga atĩrĩrĩ, tiga kũgarũrũka. Tiga kũra na thutha. Tondũ ũngĩthoma na harĩa Luka 17, andũ erĩ nĩ magakorwo magĩthĩa ngano. Ũmũthĩ nĩguo kũrathiĩ. Ũmwe akarwara COVID, ũmwe ndarĩ. Halo? Ona thĩ gũthimwo gũtirĩ. Nĩguo-ĩ. Ti andũ makorwo magĩthĩa. Matiakorwo hamwe. Mwathani he kaũndũ arenda gũtwĩra. Mũgambo wake tũtikagarũrũke, tũtikaũire, tũtikaũhũthie. Ona uge wake tũtikaũire. Ũguo nĩguo Jehova arauga. Ithoma rĩu rĩngĩ twathomerwo. Kwenda gũikara. Twathomerwo thĩinĩ wa Johana 3. Mũhari, kwambĩrĩria mũhari wa 1. Haha nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nikodemu. Nĩ athiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ.
Nikodemu ekire atiriri theologians maugaga atiriri Nikodemu ri ageririe gucaria Jesu muthenya akimwaga Jesu he handu atatiraga handu hatatu kana matura matatu atatiraga muno ungiamwagire no muhaka akorwo he hamwe eho wa mbere ndagaga kwa Lazaro akiri murata wa Lazaro niguoi ari murata wa Lazaro muno ona Lazaro akwa ne kuya ati akorwo Jesu uma Lazaro ndagereke ona kana no wokire tene ndagenunge akiri murata wa Lazaro na mwari wa nyina Mary ni mamenyaga uguo Bwana asifiwe no riri mundu uyu gwitwo Nikodemu ri athi acaria Jesu ri amucaria muthenya akimwaga tondu Jesu ni athia kuhunjia matura maingi na akimwaga kwa Lazaro agicoka Jesu he handu hangi athiaga ugithie na itura ria Nazarethi Jesu ndagaga hau nimukuririkana hindi ria acemanirie na mundu ugwitwo Filipo na Nathanieli kimuria niki kiega kingiuma kuria Bwana asifiwe niki kiega kingiuma Nazarethi handu hau Jesu ni athiaga kaingi muno ungithoma maandiko ibuku riri ria ungithoma gospel according isi cietagwo gospel Mathayo Mariko Luka Johana ungithoma uhoro ucio ni ukuigua na he handu hangi Jesu ataritiraga kirima-ini kia Mitamayu koguo ne kunde manzi amenyire atiriri athie muthenya ni akurio ni afarisai atiriri tondu ari mundu wa thirito ya farisai ni eguthia cirithio no ya farisai ni macirithagia andu muno macirithagia andu ona magicirithagia Jesu niki wahonia mundu uyu muthenya muthenya wa thabatu nginya hindi ria moragia mundu uyu tondu ni aciari ake mehitie mundu uyu kama undu maya wikaga tondu ti etago Beruzabe kindu ta kiu uguo ri ni were umite ruko mundu ni amenyaga aumite kwa Ngai iguru Nikodemu riu koguo ona akamwira ati ona maundu maria wikaga riu athire agitwiria akimenya guthii utuku na tondu ari munene wa Ayahudi koguo mundu uyu ari mwena uyu ari na ndendaga kurio ciuria no ni endaga kumenya thiini niki giki mundu uyu areka niguo athii akahe andu aria ndeto afarisai akamaiguithie no aria afarisai mari na uru tondu matiamenyete Jesu no ona matiamenyete ni mamwitaga muthamaki wa Ayahudi no matiamenyete ari muru wa Ngai na riri mundu uyu athie kwi Jesu tukuri kirima-ini kia Mitamayu ri Jesu akimwona na makiambiria kwaraniria amaranirie na language kana mugambo kuiguika na twana uigua akimwira atiri Rabi nitwi weu uri murutani umite kwa Ngai koguo undu ucio ni amenyire aumite kwa Ngai ekuringana na utuiria wake amugutire mundu ungihota gwika ciama ici wikaga cia kuriukia andu niguo cia kuhonia andu na maundu macio mothe no riri Jesu akimucokeria akimuria ati ndakwira oma ingioka ngwire atiriri kana unjire atiriri ndakwira oma kana njiro ni mutungatiri na athuri a kanitha ndu ingikorwo guku ndakwira oma Keni waga kuhata haha kana waga guthambia haha kana waga kurora haha ndirerwo atia hindi iyo ndu ni gwatho ndirathwo ndu ni kuguthukirwo haro nani ndamwira atiriri mugambo wa Ngai urakwira atiriri ndamwira oma mundu ukaga guciarwo ringi ndangihota kuona uthamaki wa Ngai cio ni mugambo wa Ngai tikeni wauga Mwathani agocwo tikeni weka atia akirwo guo
Jesu onete Nikodemu amurorete akona mundu uyu wothe maundu mothe ni aqualifiete ona ni arathomithia kiugo kia Ngai no he kaundu kamwe atekite ti mubatithie na mai na roho. Bwana asifiwe. Sade ni kwabatithagio andu haha ciana ciabatithirio niguo na cio tondu ciabatithirio ri kuria gwitu mutungate tondu ari Sade ri engi ri he kana kabatithagio i aciari ake mokite haha mbere no kana gatirenda guka mbere gagathiaga naku gagatinda gakiurura gathi kunyitwo ni dikoni gakora gagakaya ati no gaikarira muiritu wao haria thutha na ona ndari wao no ni wa hau kuu kwao. Na niĩ he kaũndũ twanũtire na mũrũ wa ithe witũ ũngĩ ona acokire kũnjĩra ndĩmwĩrage ngahaike tuma thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe. Kana hĩndĩ ĩrĩa kanyitirwo nĩ baba wao karehwo haha mbere gagĩkaya mũno na gagĩkaya na gakĩrega mũtungatĩri agĩkiuga karehei karahũra mũtungatĩri ũguo na maĩ no rĩrĩa gekĩrirwo rũũri rwa mũtharaba gagĩkira. Mwathani agocwo. Haleluya. Tondu gatiaiyũrĩtio na maĩ na roho. Bwana asifiwe. Kangĩ gabatithĩtio kũrĩa Kayole ndathomaga ĩ nako kau gaitangĩte nginya goka gaitanga nginya maĩ kabeceni karĩa kaigagwo haha mũtungatĩri agĩũka ũguo agagĩita makĩgĩrwo rĩngĩ nĩ mũtungatĩri na makĩhoerwo ihenya ihenya. Mũthenya ũcio kwabatithĩtio ciana 72 nĩ ndirikanaga kana kau rĩrĩa gokire gakĩ hĩndĩ ĩrĩa gaitĩrĩirio maĩ na gagĩrwo nĩ ndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Gakĩhorera gaka kararĩ haha rĩ gũkũ mĩtahato rĩ gatinauma nja rĩngĩ karathire o harĩa tondũ haitũ hatigĩakĩtwo ta harĩa rĩ karathire gũikara haha inanda ihũragĩrwo na drum set na karakiraki na gatinauma rĩngĩ na gatinaikara kwĩ nyina na gatinaikara gwĩ ithe karaikarire hau he yuthi. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩrĩa twĩkĩrwo rũũri rwa mũtharaba rĩ na twaumbũra rĩ. Bwana asifiwe. Twĩrwo nĩ twabatithio na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru rĩ nĩ tũiyũragio roho. Mwathani agocwo. Kĩrĩa tũtetĩkĩtie nĩ kumbũra. Bwana asifiwe. Nikodema rĩ erwo ũguo rĩ erirwo acoke akĩmwĩra atĩrĩrĩ nake akĩmũcokeria akĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩhota atĩa gũciarwo e mũkũrũ. Nĩ toguo rĩtigwo reciria rĩu ahota gũtonya nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ Kai o harĩa ndakwĩra oma haha hena kĩgũthũko haha he kaũndũ Mwathani arenda gũtwĩra. Ndakwĩra oma mũndũ agũciarwo na maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho. Mwathani arogocwo. We wĩ gĩikaro gĩkĩ ũkaga kanitha ũkaruta mũhothi nĩ ũthiaga district ona nĩ ũsapotaga district no ndũrĩ wa ciaro rĩngĩ ndũrĩ wahonokio nĩ Mwathani ndũrĩ wamenyana na Mwathani Jesu. Toguo niĩ ndamenyanire na Mwathani Jesu ndathereirio irima-inĩ tondũ ndainũka mũciĩ rĩ hau ndinarĩkia ndathire magũrũ-inĩ ma baba halo ngĩmwĩra ndihonokire ndagũthaitha tu harĩa ũnjĩrire ngaĩra igai rĩngĩ no rĩu aca. Nake agĩtana o ũrĩa etanĩte akiuga mũndũ nĩ ndarekera no nĩ ngũmũcũthĩrĩria. Bwana asifiwe. Onaguo noguo Ngai ahuana nĩrenda gũkũrekera no nĩ aragũcũthĩrĩria nginya ũgatuĩka wa gũkinyanĩra
agakuhe uthamaki. Ni muthenya uria ndekaga uhiki kanitha-ini, baba na mami tondu itio makindwarire haria mbere, baba ari na gikeno kiingi muno tondu gwitu gutiari anake acio angi matiakite uhiki, nini ni ndekite uhi. Riu ni akionaga mundu uyu kuria akiumite na Ngai kuria amurehete na ni kanitha-ini aradonyia akiri na gikeno kinene. Ona hindi ndathia kuracia ri anjirire mwana wakwa nie ni ndi nawe. Halo, Jehova niguo arenda gukwira, agakwira ndugathumbuke, hamwe nawe, no ni tu wetikira guciarwo na mai na roho. Wetikira mwathani je atuike mwathani ngoro-ini yaku, uciarwo ringi no uciarwo ringi, umbure Jesu ni mwathani. Ria gatatu ri ugithoma vazi ya 11 yugite atiriri ngirikia ndamwira atiriri oma twaragia uria tui. Ni ndiramwe example nani kuria ndaumire na uria ndahonokirio. Halo, na mwathani maundu maria njeki ona we ni wikirwo ni mwathani, no riri na tukombora uria tioneire. Halo, na inyui mukarega wira witu. Uregaga wira witu niki we? Uregaga wira wa Ngai uria akagira andu niki? Muthuri uyu mwanake uyu mutumia uyu mwana muiritu uyu uregaga niki wira wa Ngai? Ukerwo atiriri ni atumia akuru haha. Ona Daudi akiuga atiriu ndi mukuru, ndari munini na ndi mukuru, na ndire ndona mundu mwihoki Ngai atiganeirio ona kana ciana ciake igithii ikihoyaga. Halo, itiguoi na wari guhonokio uyu ni tuikaga ni covid igukunina na no itwathie mbirira-ini atumia matindaga magituririkania gutire we ona gutire ugi ona kana umenyo. Halo, gutiri andu a Ngai, gutiri ona gutire gucira kana kunyitwo mbaru. Ona gutire kureha school fees kana kuhika kana kuhikania, gutire umenyi kana ugi. Mahinda ni maya murata wakwa, mahinda ni maya, witharei ona nie ngithara. Mahinda ni maya, wititwo haha ni mwathani kigongona-ini, tondu kigongona ni kiaragia, twakinya iguru ni kia imenyaga uguo ni gikiaria, no ngoria atiriri kiaria ri gikauga ati iguru riaku, gikauga ati gikaheana ndeto iriku. Muthomi wa ithomo haria ni agwetirie uhoro ucio, rekei uria mwathani egutwira tukai kire gitumi mwathani arakarite. Ona covid tondu yukite ndiukite na mahitia. Halo, yukite no ndu wa marakara ma Jehova, o toria ninire Sodomu na Gomora marakara make. Tene turauga murimo no wa itonga. Halo, turauga no wa itonga, andu matinginyitwo, no uraikuruka, no uraikuruka ina maitho maitu, oi maitho maitu tondu ni ukinyitire andu a thoko. Andu a thoko ni itonga, rurete kuri andu a nduthi na arimi ta ithui, arimi anini ta ithui, niguo andu a Ngai. Wero tiga o tiga, nie ndero o tiga ndige, tondu marakara ma Jehova ni maraikuruka na ndui muthenya niri kana mahinda niri. Tungatirei mwathani ta riu, wako ni kuinaina, wako ni kugoca goca, wira guku ni muingi wa kuruta, ti kuringiririo. Aca ti ciamani urauga, ti muthuri wa kanitha urauga, ti muthuri wa district urauga kana deacon, ona ti baba wanyu kana mamu wanyu, ona ti muthuri wa itura, ona ti civil, ona ti DCC, ona ti mutahi wa Kagoe. Mwathani arogocwo. Ni haku nanie twigitire mehia no remi na waganu aria twahunjĩirio atiriri ndana kumuririkania andu nyumba nini ya Kambui tondu tukiri aingi
twakinya nginya Kanjai mbare ya Kambui niguo turari tworirio ni twaganitwo na Mwathani akigweta maundu maya kwagana kuu konge igwa guturika na maucio mangi na kurano na Jehova maundu maigana riu we thuthuria we waganirwo ha na Mwathani nyumba nini ya Kambui tondu nani ndi wayo turanirwo ha na Jehova tuyurie kiuria kiu rekei tuhoe Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani Jesu thengio ni tondu wa guturirikania no utwendete na guturirikania uhoro wa mugambo waku na tugukurane na niguo Mwathani riria uguka gucera ugakora andu aku matekuhuguka na thutha ta mutumia wa Loti ucio ratwira turirikanage mutumia wa Loti uria huguririe akinyihia na akihuthia mugambo waku Ngai Jehova tuiguire tha no tuhonokie no turugamie haku hatheru niguo tukona moyo twarana hamwe na ithe no tumenyereire kuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru kiugo kia Ngai ki matu-inĩ maitũ nĩ kwendwo twendetwo nĩ Ngai ũcio gũgĩtũmanĩra na njĩra ya hinya ũguo na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mũndũ kũigua nĩ kwenda kũnengera Mwathani mũtũrĩre wake mũndũ kũigua nĩ kwenda gũcokerera Ngai kahinda gaka nĩ kega nĩ tondũ nĩ tũiyũririo na maĩ na tũkĩiyũrwo na roho hĩndĩ ĩrĩa twabatithagio no nĩ tondũ roho wa Ngai ndangĩtũũra ngoro ĩrĩa ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra twanokora tukĩrĩithia tukoranwo na Mwathani koguo we wĩ hau noigua nĩ ũkwenda gũcokerera Mwathani noigua nĩ ũkwenda kũnengera Mwathani mũtũrĩre waku noigua nĩ ũkwenda gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku rũgame na ndũkaigue gũconoka ũgĩũka mbere ya Ngai nĩ tondũ kiugo gĩake gĩtwĩraga wona twaga kũmumbũra gũkũ thĩ nake ndagatumbũra mũciĩ wa matu-inĩ kĩina rwĩmbo rũrũ we wĩ hau tĩkĩra kumĩra unengere Mwathani mũtũrĩre waku waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku kiugo kĩa Ngai kĩ matu-inĩ maitũ ndenda gwĩtĩkia nĩ kĩagwa tĩri-inĩ wa ngoro citũ ũrĩa mũnoru nĩgetha gĩciarĩre Mwathani maita 30 maita 60 ona maita 100 kwa 100 tigatĩgĩtige gũkũ tũgĩkue tũthiĩ nakĩo gĩtũrĩithagie na Mwathani no egũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega nĩ wega ndungata ya Ngai tondũ wa gũtũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Mwathani Ngai akũrathime na kuongerere ingĩ nyingĩ cia kũrĩithagia ngoro yaku
ona cia kũrĩithagia ndungata cia Ngai kũrĩa watũmwo nĩ Mwathani. Njuge ndĩ mwega, nĩ honokete mahinda-inĩ maya, ndĩna Mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndigwĩte gũthanganĩria ũhoro ũcio, njiguĩte kwenda Mwathani mũno nĩ kũmenya nĩ kũnyenda nyendire mbere ya niĩ ndĩmwendete. Ndĩkĩhonokete gwata mahinda-inĩ maya. Mũtongoragia gĩthomo ndĩ mũhonoku, na marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Njaũ, na Mwathani amũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria namba 256 ici njerũ, na rũrũ rũkũrũ nĩ 200. 256 ici njerũ na rũrĩa rũkũrũ 200. Nokio agũnjĩrie andũ othe, Jesũ nĩ mũhonokia. Nĩngenete mũno haleluya, nĩ gwĩtĩkia Mwathani akorire ndĩrigĩtwo, akĩnduta mehia-inĩ. Kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte, mũthiĩ mũkamere atĩrĩ, ũhonokio nĩ mũku. Nĩngenete mũno haleluya, nĩ gwĩtĩkia Mwathani gũcokeria ngatho Mwathani mathaa-inĩ maya ma mĩaraho, twamenya tũkũririe wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, no tũhe gĩtara gatĩ na ũrĩkanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Na kuona nĩ ũtwĩkĩte ũguo mũthamaki mwega Ngai, tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo watũtongoria na njĩra ya magegania Ngai. Ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũmanĩra na kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũramenya ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere-inĩ ciaku Ngai, no ĩndĩ nĩ tha ciaku ũtũkinyĩirie. Rĩu twaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, ona tũgĩcoka cikaro citũ Mwathani. Jehova Ngai, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũmenyerere na ũtũgitĩre. Na ona wacoka gũtũcemanithia haha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Kiumia, no tũgakena na tũgũcokerie ngatho. Rĩu twatiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twahoya ona twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru